Akĩaria hĩndĩ ĩrĩa aracereire wabici cia kamĩtĩ ĩyo kaunti-inĩ ya Nyandarua, Chebukati nĩ aroigire IEBC nĩ gũtigĩrĩra wabici ciake cia kaunti guothe bũrũri-inĩ nĩ ciaheo macini na ũteithio wothe ũrĩa irabatara. Chebukati oigĩte kamĩtĩ yake nĩ irathũrima ũrĩa yatabanirie gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku irĩ ta njĩra ĩmwe ya meharĩrĩria ma gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Oho Chebukati nĩ ongereire kamĩtĩ yake nĩ karora rĩngĩ mĩhaka ya icigo cia ũmbunge wona wĩra wa gũtara a Kenya warĩka mwaka tũrorete. It's our hope that elections is a process. The commission does not want to be seen as that commission which only comes every 5 years to carry out elections. We want to be that commission which works with the people of Kenya. We want to gain the full trust of the people of Kenya, the local leaders, so that when election time comes, it's just a process, it just fits. Akĩaria ihinda-inĩ rĩu, gavana wa Nyandarua Francis Kimemia ũrĩa ũrarĩ hamwe na Chebukati nĩ arateterithirie bata wa a Kenya gũkorwo na wĩtĩkio harĩ IEBC kũmĩhotithia kũruta wĩra wayo. Twarĩria nĩ ũhoro wa IEBC gũthondeka ciaca ciao na mĩbango ya maendeleo matigae gwetera kinya mwaka wa 22 nĩguo makanjia gũthondeka maũndũ na kũgũra indo, tondũ nĩ kũrĩ andũ mamenyerete atĩ macindwo gĩthurano na IEBC gatuĩka ti njega, macinda na IEBC nĩ njega, koguo nĩ twamera manjie kwĩbanga rĩu mebange o tene kwĩbanga nĩ makabangwo tukinya 22 na ti wega. Akĩaria ciĩgiĩ ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ho kana taũni ya Nyahururu ĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua kana Laikipia, Chebukati aroigire ũhoro wĩgiĩ mĩhaka ya kaunti no ũtuithanirio nĩ thirikari nene. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimemia wa Mwangi.